na mwago munene wa kugoca Ngai na kumwambararia gagikunyita ogeni na mbere kundumira message ni na beyo thini wa screen ni yaku ya 21182 ukoro kinyandikira message county area uri ukoro gikimenyithia ni ngetwo Martin wa Janet. Umuthi ni Sunday ya mwisho mweri uyu wa August. Umuthi ni Sunday ya mwisho thini wa mweri wa August. Ugo ni kuga ruturorete mweri ungi witagwo September na mwathani witu ni mwega ni tondu niwe mwega ni tondu ni atuhete mihumo miega ni atugitirite tumugoce tumunengererio ciake tumwire ni yagireire muno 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 ona ngwiraga muno muno gwa kumugoca ni tondu uria akuhete mihumo miega tondu uria akuhete ugima mwega wa mwiri tondu uria akuigite nikio tuka kumugoca na kumwira ni yagireire na he undu ekire munene muno agituhe miiri miega agituhe indo iria njega agituhe maundu mega agituhe thi njega agituhe Kenya njega agituhe bururi wa America mwega ona South Africa mwega kundu guothe uthiaga na Dubai ona agikuhe Kayole ona agikuhe Nairobi ona agituhe guothe Ngai uyu agituhe maundu mothe no he kindu kimwe aremirwo ni kwihewe mwenyewe kindu kimwe tu kwigoca ni aremirwo ni kwigoca akiuga riu mundu no uri ngocaga mundu no uri ngocaga gakena na nikio umuthe twoka haha ni ndita Martin wa Janet na timu ino yothe haha twambararie ritwa ria Jehova tondu ni aremirwo ni kwigoca
TV muthigi wa ruriri tuke twire mwathani amukira ngumo na gitio ugoci wothe ni wake nikio twoka nawe gagikunyita ugeni ni ndinokoro uguo thiini wa tabarĩra ĩno he kambuni ĩtagwo Farmhold Venture Limited. Farmhold Venture Limited umena kambuni njerũ mũno maramerugũririe harĩa Sagana maraita Fortune Garden. Andũ maraiga mũgũnda nĩ mwega, nĩ mũgũnda mũthaka, mũgũnda ũngĩhanda mbembe, mũgũnda ũngĩhanda marigũ, mũgũnda ũngĩaka kĩrĩa gĩothe ũngĩrirĩria, ona no ũrĩithie hakuhĩ na mũgũnda ũyũ, na mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na barabara ĩno ya Ramirĩtwo Marua ĩno ĩrakirwo kuma Kĩnogo igũrũ koguo nginya kũrĩa Sagana kũrĩa Makutano, barabara ĩyo nĩ mũĩ ũrĩa yagĩrĩte. Mũgũnda nĩ prime tondũ kwĩ maĩ, kwĩna thitima, kwĩna aikari maraikara, kwĩna mathukuru. Oroho magakwĩra mũgũnda ũyũ nĩ raithi nĩ gutemanga na shilingi 450, shilingi 450. No waranĩrie na Farmhold Venture Limited mũgũnda ũyũ wao mwega mũno wĩ harĩa Sagana. Namba ya thimũ nĩ ĩno hũthũ mũno ũngĩaranĩria nao ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka kega Martin wa Janet aratangatha. Namba ĩyo thĩinĩ wa screen yaku reke ndĩmĩgwete nĩ 0704 00033. Namba ĩyo thĩinĩ wa screen yaku no waranĩrie na Farmhold Venture Limited ũmere nĩ ngwenda kamũgũnda gaka shilingi 450 na no wake kũndũ gũkũ nĩ tondũ kwĩna aikari maraikara kuo na maũndũ magakorwo marĩ mega. Oroho ndanengererio shilingi 250 ithaa rĩrĩ, 250 ithaa rĩu rĩngĩ nĩ kuga ndĩna 500 haha, ndĩna 500 ngũgaĩra andũ, nĩ kuga ndĩna shilingi 100 haha ũguo rĩa 50 na ndĩna shilingi 100 rĩa bonathi kũrĩ andũ 10. Ũguo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũndũmĩra shilingi 100, ũrĩa ũkũndũmĩra shilingi 99 pore, ũrĩa ũkũndũmĩra shilingi 99 nĩguo paybill number ĩno ya 50 70 and 90, ũrĩa ũkũndũmĩra shilingi 99 nĩguo paybill number ĩno ya 50 70 and 90. Ũcio nĩngũmũnengereria shilingi 100, nĩngũmũnengereria shilingi 100 rĩa 50, njoke ndĩmũnengereria shilingi bonathi ya shilingi 10 thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngakwĩra tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na message kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũkĩnjarĩria, kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũkĩnjarĩria. Nĩgũkorwo ngĩkena mũno ũkorwo ũkĩndũmĩra message kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũkĩnjarĩria, ũkorwo ũkĩndũmĩra message kwĩ namba ya 21182, ũkorwo ũkĩndũmĩra message kwĩ namba ya 21182 na niĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na ngorwo ngĩgoca Ngai hamwe na niĩ na ngorwo ngĩigua wega. Apostle Job, karibu sana. Thank you very much. Kuma kwĩrĩga na Friday niĩ ndirĩ na ũru, njamba Kĩrĩnyaga nĩ njega, no nĩ ngarũ Uria Kĩrĩnyaga no thũmbĩ na rũhuho, na nĩ tũragoca Ngai na tũgakenera Ngai, na rĩu twoka gwĩka ũrĩa Jehova aremirwo nĩ kwĩĩka. Na he mũtumia mũkũrũ na atwendete mũno mami wa Harrison ekũrĩa Ngano etagwo cũcũ wa Heleni, na tondũ nĩ manema ndahĩtũkagwo nĩ kĩgoco gĩkĩ ndeke ndĩmũgeithia mũkĩre ngeithi citũ na nĩ atũhoyagĩra mũno. Cũcũ wa Heleni Ngai akũrathime na gwĩke wega mũno. Nĩ nyina wa Harrison ũrĩkũ? Ũyũ mũhunjia witũ etagwo Archbishop Harrison Ng'ang'a. Yes. Nyina wa Harrison, Archbishop Harrison Ng'ang'a. Yes. Nĩ ũratwĩrorera. Nĩ mũtumia mũrata na tũmwendete. Atwendete mũno. Asante sana. Ngai aromũrathima. Thank you. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Mathai mwenyewe. Asante. Nĩwoka. Na nĩgetha tũgoce Ngai. Yes. Nĩ tondũ Ngai nĩ aremirwo nĩ kwĩgoca. Wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Wiki yaku ĩkoretwo ĩ njega. Twagũkĩng'ang'ana. Yes. Na ũrarĩma? No ndĩrarĩma Nairobi. Ngwĩra gũka magithia na Gĩkũyũ gacoka magithia na Kĩmathai. Haya, enda sofa fogin. Majina yangu naitwa Joshua Lesidai. Na tumekuja hapa ili tusifu Bwana. Ile watu iko pale Kajiado nasalimia wao sana. Wale wanaendelea kulisha, kama utatokea jioni enda uangalie TV ya Kameme. Kama naangalia Kameme tunauza kila kitu. Hata rangi ya kupaka ng'ombe tunauza. Actually. Ona rangi wa kuhaka ng'ombe nĩ tũrendia. Haya, asante sana Kameme TV muthigi waru. Nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Paulo na Sira marĩ korokoro nginya mĩrango ĩkĩhingũka. Gĩũkai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya. Mũnene wa manene. Leo si origuro con, no, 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 no,
tũtarĩ na itherũ rũkĩringe kĩama tũgĩkĩrĩinda wega tũtarĩ na itherũ rũkĩringe kĩama ũcio nĩ igũrũ mũno tũtarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya ũcio nĩ igũrũ mũno tũtarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Tuende
ya Ngai nĩkũruta mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩkĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio nĩanduĩrĩire mbara njũre na mageria ngahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩkũruta mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio nĩanduĩrĩire mbara njũgĩ na mageria ngahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ini atia ngũigua baba
Ngai nĩ aremirwo nĩ kwĩgoca akinengera mũndũ ũgoci amũgocage. Anĩkĩo ũmũthĩ tureka ũguo tukamũgoca hatarĩ ũndũ ũngĩ kũmũnenehia mũno kũmũgana mawega make na kwaria rĩtũ ciake mũno tondũ mau mothe nĩ aremirwo. Ũndũ ũcio noguo Kameme TV mũthingi wa rũrĩ mũthenya wa Sunday ĩharĩrĩirie, nawe wĩ hau ũguo mũciĩ kana wĩ harĩa ũratwĩrorera ũgatwandĩkĩra message ku namba ya 21182 getwo Martin wa Janet ũgatwĩra wĩ mwena ũrĩkũ na tabarĩra ĩhana atĩa na ĩragũtwarithia atĩa kuma thaa 7 nginya cihande 9 rũkoragwo rwĩ kĩgoco tugacoka twakorwo na ithagumia inini mũno nĩ tondũ wa mũndũ wathiĩ Sunday wathiĩ kanitha na arĩkia kuma na ũngĩotana gĩthiĩ kanitha ona ũngĩraigua ngoro yake ĩthĩ mũno ona ũngĩraigua atĩ rĩu nĩ atĩa gwĩka atĩa tũkamũhe mwĩhoko kũgerera kĩgoco-inĩ gĩkĩ na kiugo kĩa Ngai kĩnini mũno kĩgiĩ ithagumia. Ũgũikara hau maũndũ ngũharĩrĩirie manene tuthiaga na mbere na kwambararia Ngai oho tũgagĩkũria atĩrĩrĩ thimu yaku nĩ wegerere rũgambi rwega mũno ĩtige kũrĩra kĩũndũ we kĩho ĩrĩre rũgambi rwa Martin wa Janet rwĩmbo ndĩrainire rwerũ mũno rwetwo kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria manĩtũ twaranĩte wega njainĩ ciaku ngũka na ũgoci na kanua gakwa kaiyũire ngatho ndona ũrĩ wega ũmenye nĩngenete kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria manĩtũ twaranĩte wega. Ciugo ici nĩ ciakwa niĩ nawe onawe na nĩ wega mũrata waku agĩkũhũrĩra thimũ akaigua ciugo ta icio cikĩingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku agĩkũhũrĩra akaigua cikĩaria thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *811*49# reke mwerekera wakwa kuonereria ũrĩa ũgwĩka ũhihinye ndemwa icio wahihinya rĩ ũcoke uge yes rũgambi rũu rũkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku jithi tũgĩcokereria gatakĩrĩ rwĩmbo o hamwe na mĩago ũrĩa ngũharĩrĩirie. Njainĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho. Njĩtagwo Martin wa Janet, hihinya thimũ yaku *811*49# ũkũhihinya thimũ yaku *811*49# rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩ tũtwaranĩte wega kana njainĩ cia Mwathani tũke tũkĩmũgocaga arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ *49# rũgambi rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku magakĩigua rũkĩina hau ũguo na magakũhũrĩra thimũ na makaigua nĩma thimũ yaku rĩrarĩra rũgambi oro ũguo ĩrarĩha rũgambi rwega na ngũririkanie nĩ ngũrire Farmhood Venture Limited. Aya nĩ andũ mokĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mokĩre wĩ igũrũ mũno na wendie wa mĩgũnda na rĩu nĩ maratuthũrire mũgũnda mwerũ mũno marawĩta Sagana Fortune harĩa Gardens na mũgũnda nĩ mwega mũno nĩ mũgũnda nĩ kilomita 2 tu kuma Makutano na no kilomita 1 tu kuma Keno Marua na nĩ handũ hega mũno he maĩ na hena thitima na nĩ kũndũ kwĩna mathukuru magakwĩra aranĩrie nao na nĩ 50/100 marawendia wega mũno na bei ya raithi. Aranĩrie na Farmhood Venture Limited mũgũnda ũyũ wa 450 no wake na no wĩkĩre wothe ũngĩenda na mũgũnda ũyũ tondũ kwĩna aikari wĩna 100 wĩna 20 wĩna mbeca iria wĩna cio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩ hĩndĩ ya kwonjorithania tiga gũkoma mbeca icio no igwĩkĩra maũndũ manene mũno na nĩ wĩiguaga gũtirĩ handũ Mũrang'a hatirĩ handũ Mũrang'a hatakoragwo na mĩciĩ ũguo nĩ kuga ũũ nĩ mũgũnda mũharĩrĩrie wega nĩ mũgũnda mũnoru nĩ mũgũnda mũthaka. Taranĩrie na Farmhood Venture Limited ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka kwĩ maĩ kwĩ thitima na no ndagĩka nini mũno nĩgetha ũkinye harĩa Makutano. Namba ya Farmhood Venture Limited nĩ wa ĩno hũthũ mũno nĩ 0704 00033. Namba ya Farmhood Venture Limited ni 0704 umahurire thimũ thaa icio mere Martin wa Janet ni atangatha mũgũnda harĩa Sagana nĩ wega ndĩra kuona mũgũnda ũcio nĩ wega mwaranĩrie na tondũ mũthenya wa rũcio na mũthenya woke no magagĩthiĩ gũgũtwara na wone mũgũnda ũyũ hatarĩ kwarĩrĩria na hatarĩ nĩ atĩa. Asante sana. Message nĩ nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa marandũmĩra kwĩ namba ya 21182 mũndũ gwĩtwo
witwo Rachel Njenga asante sana ngairo kurathima nigukorwo witwiroreire muno mundu gwitwo Magi thank you very much ngairo gwika maundu mega na makirathimo hena mundu ungi uranjira haha turamwirorera muno na muraud clear na turakenio muno na family yakwa andu na kinjira ritwa riaku no na ugakiwa kigoco ni kega muno asante sana ndona ni gicohi kana gicohi wa hare Valentine hare bypass asante sana hena mundu ungi uranjira tago Jesse agakinya tukotuni sana asante sana shalom ugakiwa kigoco ni kega muno mundu gwitwo Njega wa Arubagoni thank you very much mundu gwitwo turamwirorera wega muno na family yakwa geithia Karo mundu gwitwo gicohi goithia Karo no kimwire aikare hau ne atuike mundu wa kurathimwo ni kigoco giki na agikie muhothi ikani atia ni hagereire ni mundu agikwirorera kwirorere coka kwirora thimwo coka ige ndathimwo na ni murata riu ri agibatie gwikia ki okay ni ndakiona mundu gwitwo gicohi murata andu aingi muno me mitambo-ini umuthi heka message nyandikire mundu gwitwo Apostle Job yes ndaiga na ka message kau karahunjirwo ni mwanata wakwa muno witagwo Pastor Ben aroigirie ati matuko maria ugwikara mberera-ini ni matuko maingi muno mberera-ini matuko maria ugaikara mberera-ini hindi ukahuruka nima na matuko maria manini ugwikara thino matuko maria ugwikara muoyo ni manini muno gukira maria ugwikara mberera-ini ni uhoro wa ma ndikara wanyita kiugo kiu very true matuko maria ugwikara guku thi ni manini muno gukira mberera gukira matuko maria ugaikara haria mberera-ini tondu mberera ni tene na tene tondu mberera ni minde na minde ugo ni kuga atia ungiona mundu urahingiriria ikeno ciaku cia muturire mundu cio mweherere tondu arenda uthie mberera ungiona mundu uratuma ngoro yaku icoke thi mweherere ungiona handu uraigua ni nguthi huruke ngene na arata akwa eri kana atatu thie nima wigire thayu tondu ni uru muno ugakorwo ati matuko maria ugaikara mberera-ini mo maingi muno utekwaria na mundu ukirite ki niguo kugwitagwo gukira ki ukiri-ini wa mberera na wakua ni wora tuthi tugutige kou tukumagarie kwanyu mugunda-ini tugutige marigo-ini uguo ni wega uhe ngoro yaku thayu ni wega ukene aikorwo no hote kugoca kigoco ta giki goca kinya mundu muriganitie enda kuga we ni ta utete mbau atigana nake oiga ucoke waniririe forum wathi handu wakora mundu witwa Mathai wakora mundu witwa Apostle Job wakora arataya kenanie nao kena fiu na mukenerero thongihota na mukenerero we mwene we ukihota tondu iguru gutigakenwo tondu iguru gutigakenwo ni gutire gutigakenwo lakini ndimwire mundu wigagirira stress muturire-ini uyu etwarithagia mberera-ini muhunjia ungi handu ningi araririe araiga thiini wa muturire-ini uyu ugatigagia space gutigaga space gaguku thi na matui tariu no ukore ati haha no nginya ngohe na space space ni kuga atiriri no ngoro haha na no ngo itari ho obvious iyo itagwo space niguo nima kana vacuum ona gwaku mucie mutumia no murakaranie na mukorwo mwina thayu gutigaga space ugakorwo ukimenya hindi ciothe mutikara mwinywe ona muturire na ukorwo muthi utari mbeca rucio wina cio getagwo space ga space ni na ni uhunjirie miaka eno we mwathani ti guikaraga ati utumi ati hindi ciothe ni unyitithanitie ati riu we ndugaikarage uturumithanĩtie ati riu okorwo ni haha ati no muhaka ikare unyitithanĩtie ati riu wi haha ndukehera haha brother iga space ona no munjage ni time iga space iyo ni space yaku amati no mwage haha to nginya ngoro ndi haha niguo maundu ni maingi iyo itagwo space niguo ya ona tha ici ni ngwehera hoke ongi instead ya kurakara muno ri igaga space na no urakare na no ukene igaga space undu ungi wa keri ni gukuagwo uguo ti guikaraga thi kayaku kana ta wakinyire uguikarage ukimenyaga atiri ni ugatũkana rimwe na gĩkuũ iyo ni space na no uke gwaku nyũmba kana wĩra-inĩ kana mwana kana mutumia kana baba kana baba wanyu kana cũcũ na nĩkĩo ũkoraga mũndũ atũkana na gĩkuũ akamaka ũrĩ na agathirwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩagire kũigaga space good rĩu ndikora kwaria mũno
hena mwanake murata wakwa muthuri uyu njukaga akamurengera kiugo kia ndagika cigana 10 peke yake akaimagara na akiandelivaga aimagara nigetha mbeu njithe ikamenya maundu maria ngatia uria marathie wow na no wega muno gutengera haria thimu-ini yaku ikirugambi rwitagwo nitutwaranite wega kwaria mane twaranite wega ukuhinya *811*49# weka uguo rugambi rwo kuingira hau chivi arataku maigwe wega tuigwe ithagumia ithaa rĩrĩa ndagĩka 10 tu ukorwo murathima ithaa rĩrĩ Irako igela egiathika osindungike ingereka Eide cia kukuka na ugocie na kokanua gakwa kayuire ngatho Jitagwo Martin wa Janeti hihinya thimu yaku *811*49# ukuhihinya thimu yaku *811*49# rwimbo rwitagwo nitutwaranite wega kana njaini cia mwathani tuka tukimogocaga arata kuma kuhurira maigwe rukina thiini wa thimu-ini yaku haya Kameme TV muthigi wa ruriri ni wega muno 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 ni gukorwo hamwe na ithuĩ tugacokia ngatho ndo ithaa rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ndirenda kuingĩria ndungata ĩrĩa ĩgũtũnengereria ithagumia rĩa ndagĩka nini muno ona ithaa rĩu rĩngĩ na ithagumia no ithaa rĩrĩ ngwĩraga ũmũthĩ nĩ nyendaga kũrehe mbeũ njĩthĩ nĩgetha wĩ mwanake wĩ hau mwanake mũthuri mũndũ wĩna mĩaka kuma 30-40 akamenya no ahunjie ti gũikaraga ũguo nde atĩ wauta biacara hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga no muhaka onaga future ate ni wako na kanitha kinene hallelujah ni wako muhunjia munene amen kana counselor ni munene mundu munene muno makiria ni undu ucio nikio muthenya wa umuthi ithaa rĩrĩ rĩa mbere tukuigwa kiugo kia Ngai kia evangelist yes ndehaga haha agatuhe kiugo kia Ngai etagwo Bwana Amos Karoli na ndikiwe kana mwerekera wakwa na arakimwona haria kiri nigetha akigeithie eroreri na agitwire kiria aturehera kĩndagĩka nini tondu wa mwiroreri uthire kanitha na akiatanathie aigwe haria hagereire karibu sana Amos Karoli asante sana Martin Janet Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega gũkũ nĩ gwa Kameme asante sana na we mutheru aka thutio wakĩrĩkia ũkĩnjokerie warĩkia nayo njokerie my brother okay atire thina Martin nini thank you very much waturehera kĩ Martin Janet nĩ ũndũ wa kũhe an opportunity gũkũ gwa Kameme TV nĩguo ngoro ngĩaria kiugo kĩa Ngai Bwana asifiwe hamarĩtwa makwa amwĩroreri wa Kameme TV otoguo Martin Janet auga ajetagwo Amos Karoli na Martin tumenyanite tukiruta biashara Bwana asifiwe bado ngoragwo the managing director Top Care Investment Limited agima menyerete gicicio-ini ngimera ni gutinagia no muthe ndinoka kuga gutinagia tinagia horo wa Ngai ndoka kwaria horo wa Ngai uria wahonokirie no uria uhotithitie gakinya hau nginyete Bwana asifiwe ningenete muno ni gukinya guku kwa Kameme TV tukenjarie ndumiriri ya Ngai ni gucokeria mwiroreri wa Kameme TV ngatho ni undu ni nyonaga ona mukinyandikira mukanjira ni mwarathimwo ona umuthi ni njugui Ngai ni akumurathima thiini wa ritwa ria Jesu ndikwaria maundu maingi na ndikugeithia andu aingi umuthi ni undu wa mahinda ngwenda kugeithia my dad and my mom na all my colleagues mamukire ngeithi ciakwa ndi guku kwa Kameme TV Ngai amurathime muno ndirenda kwaria kiugo kia Ngai na umuthi Paul Martin ndinakuwa Bible ya Gikuyu thoma ya Githungu ni tukuigwa guthoma ya Githungu bata ni utaure guthoma ya Githungu tondu guthoma just one verse ni undu wa mahinda guthoma thiini wa Luke 19 verse number 4 verse number 5 ni uhoro wa Zakayo Bwana asifiwe kiugo gikauga and when Jesus came to the place, he looked up and saw him and said to him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must stay in your house. Haria hena emphasis ni make haste and come down, for today I must stay in your house. Lekai tuhoe niguo tuigwa kiugo kia Ngai. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho. Ni twakwambararia ni undu wa miaraho ya umuthi. Niguo tuguhete kamweke guku gwa Kameme TV tutuike kuigwa kiugo giaku Ngai. Twahoya utuike wa kwariria ngoro citu o umwe witu thiini wa ritwa ria Jesu. Twahera mahitia na mehia maria twikite. Twahoya tutherie niguo tutuike kwamukira kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho.
Amen. Bwana asifiwe. Kiugo kia Ngai nikingenagia muno Martin. Ni tondu Ngai akoragwo ahana kiugo giake na kiugo kia Ngai ni Ngai. Mwathani agocwo. Na muthenya wa umuthi he undu Ngai niekirite kiugo giake thiini wakwa. Na kiugo kiria ndirenda kwaria muthenya wa umuthi ni kiugo kigie umuthi. Mwathani agocwo. Ira Job umuthi. Mwathani agocwo. Ni tondu he mundu watuire itua muthenya umwe akiuga umuthi. Akiuga umuthi ndirenda kuona Kristo. Akiuga gutanatuka ndiraigua Kristo eguku na no muhaka ndimuone thiini wa ritwa ria Jesu. Tukire gukwira umuthi no wiki undu ugarure muturire waku. Umuthi no ugarure muturire waku wa ciana ciaku na nginya generation ya bururi uyu. Umuthi kanitha no egarure uria bururi uyu uguikara thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu uyu wetagwo Zakayo twathoma uhoro wake. He muthenya umwe akiuga atiriri Zakayo ari andu aria metagia mbia cia igoti na andu aya mahanaga atunyani na andu aya marifagwo ta atunyani thiini wa Isiraeli. Mwathani agocwo. No muthenya umwe akiuga atiriri umuthi ndiguthi kungania mbia ta kawaida. Umuthi ndigwika maundu ta uria menyerete. Umuthi he undu ngwika mugeni thiini wa ritwa ria Jesu. Akioya ikinya ria guthi kuona Kristo. Akioya ikinya ria guthi kuhaica muti iguru tondu ari mundu mukuhe. Mwathani agocwo. Nake Jesu akimwira atiriri umuthi nguingira gwaku. Umuthi no muhaka nyingira gwaku. Umuthi ngurianira nawe thiini wa ritwa ria Jesu. Njukire gukwira umuthi ungicenjia mwikire waku wa maundu. Ungicenjia uria wikaga uge umuthi ni ugucenjia na gutuika wa kuona Kristo. Mwathani agocwo. Jesu ndamwirire ateterera ngoka rucio. Amwirire umuthi tondu ndunathi kuoya mbia. Umuthi tondu ndunathi gutunyana. Umuthi ria gwaku thiini wa ritwa ria Jesu. Muici uria mwambanirie na Kristo erireire mutharabaini. Mwathani agocwo. Gutiramakania point uria ukinyete thiini wa muturire. Gutiramakania kana utigetie second igiri uhuruke. Mwathani agocwo. Njukire gukwira atiriri umuthi ona wi situation ine yo Ngai no agarure no tuike wa kuona uthamaki wake. Uguo niguo muici uyu gwathire ndagika igiri mbere ringi akiathire iherero. No Kristo akimwira tondu ni werira umuthi twi nawe kuria iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Njukire gukwira atiriri muthenya wa umuthi no ucenjie mwikire waku wa maundu umuthi maundu magaruruke thiini wa ritwa ria Jesu. Twaigua kiugo kiuga atiriri ati Zakayo erirwo umuthi kuria gwaku. Kiugo kiugite atiriri thiini wa kuguririo ati Kristo arugamite murango-ini akiringaringa no ria wothe wa muhingurira akaingira hindi iyo. Njukire gukwira atiriri wira waku ni kuhingurira Kristo. Ni kuhingurira Kristo. Aingire kiugo kia Ngai kiugite ati ndaikaraga nyumba imwe na ndwira. Aingira nyumba iyo gutire ndwira ngeikara kou. Gutire murogi ungi survive. Gutire murimu ungihota gutura riki thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tuhingurire ngoro citu Kristo umuthi na maundu macenjie na magaruruke thiini wa ritwa ria Jesu. No kuhoya tukuhoya twire Ngai atuteithie tumuhingurire muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu magaruruke na macenjie na magirire tondu Kristo ni akuingira umuthi. Hingura ngoro yaku umuthi Kristo aingire thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani twagucokeria ngatho mbere hoya ya muthenya wa umuthi. Thank you Ngai ni tondu ni tuiguite kiugo giaku ati umuthi tungikuhingurira ngoro. Umuthi tungitigana na mehia. Umuthi tungikoria urenda ni ukuingira na maundu macenjie na magaruruke thiini wa ritwa ria Jesu. Nindahoera mwirori wa Kameme TV Mwathani nindahoya Ngai utuike wa kumuteithia akuhingurire ngoro yake umuthi aigue kiugo giaku umuthi akuhingurire nawe umuthi umwike wega thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoera aria othe makuhingura ngoro cia muthenya wa umuthi matuike gutigana na mehia matuike gutigana na maundu maria mareka matagiriire utuike wa kuingira ngoro-ini cia umuthi na micii-ini yao na mawira-ini mao no tuike wa kumaheka wega na kumarathima. Twerekererie na twenyihia hariwe thiini wa ritwa ria Jesu tunatocokia ngatho. Amen. Amen. Wow. Hey.
Mũndũ cine bati kũhũrwo rũhĩ apostle. Fiu. Atĩ ũmũthĩ Maũndũ no macenjie. maũndũ megũcenjia. Mũrimũ no ũthire ũmũthĩ. Thĩna no ũthire ũmũthĩ. Maũndũ magarũrũke. Ũgĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ, andũ morania nĩ nakũ. Atĩa. Ĩnĩ kana tiwe. Na wamera nĩ kĩũndũ gĩagĩka ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Tondũ nĩ ũmũthĩ. Guo ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Atĩ gwĩ kĩũndũ gĩgwĩkĩka ũmũthĩ. Hallelujah. Yes. Mwĩtia wa igoti. He kĩndũ gĩacenjirie Mũthenya ũcio. mũtũrĩre-inĩ wake mũthenya ũcio. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu acerire Nderirwo eteterere. atĩ anga Na nĩgetha ũndũ ũcenjie rĩ, no mũhaka wĩtĩkĩre kũharũrũka ũgwagwe. wĩtĩkĩre gũthiĩ thĩ. No nginya ũcĩkĩre gũthiĩ thĩ. Tondũ ũrĩa arĩ mwĩtia wa igoti. Kiuga mũthenya ũcio ndakũrĩtia. Na arĩ mũndũ mũtongu. Na gũkũ tũngĩmwĩta nĩ minister wa finance. wa finance. Ũguo nĩ mũndũ mũnene mũno. Auge ndakũroka. Aiga ndekũroka na mbeca ndegũcioya. Kana mũnene wa kanjũ. Atĩa kana mũnene wa kanjũ. One. Yes. Kana mĩa. Kana mĩa. Mĩa. Tũraria ũhoro wa andũ arĩa mahutanagia na indo. Yes. Mbeca. Mahutanagia na mbia. Mwĩtĩkĩre kũgwa atĩ Gũgwai. torĩa thakayo agũire ĩtĩkĩra kũgũithia gũithia mũrĩki Uma igũrũ. coka thĩ Cemania na arĩa me thĩ. Jesu egũkũ thĩ. atĩ Ndarĩ na kũu igũrũ. haya Gũitha tondũ gũithia athiaga kĩũndũ magũrũ ena kĩrĩndĩ. Athiaga magũrũ na kĩrĩndĩ. Ũyũ nake rĩ ahambire igũrũ. Tondũ arĩ na mũtĩ igũrũ. arĩ na kĩũndũ kĩa igũrũ. Gĩa kwenda gũikara igũrũ. nawe nĩ atĩ ũrenda kuga akĩhaica mũtĩ igũrũ tondũ we arĩ na kĩũndũ kĩa igũrũ. Akĩrwo ithuĩ rĩ tũtindiraga na arĩa marĩ igũrũ. Ũka gũkũ. Ũmũthĩ Gwagwa. na mũndũ ũcio arĩ na mbia Na tuge arĩ na makari marĩa manene ona ndege angĩendire. no nĩ arĩ na thĩna. No arĩ mũici. Arĩ mũtunyani. Iguo. Arĩ mũtunyani. Arĩ mũtunyani. Arĩ mũtunyani. Na ndiwa cokie indo icio. na nĩ acokirie. Ndiwa cokie. Ũmũthĩ Ngai nĩ gwĩka ũndũ Yes. thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Asanti mũtumia ici twakena Asante sana, tũkenagio Martin. mũno kono tũgĩe njamba inyu cigana ũna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ai bũrũri ũyũ reke ngwĩre gũtangĩgĩkorwo na mũkũrĩre wa igũrũ biũ Ona tũtingĩcenjia gatiba. ona gatiba tũngĩgĩcenjia Arĩo kĩ mangĩcenjia bũrũri. angĩkorwo mwanake ũyũ nĩ mũbiacara mũthuri mũbiacara Yes. no nĩ ehereire maũndũ mau ekiugo-inĩ Yes. na mĩaka ĩrĩa nayo nĩ mĩaka ĩrĩ mĩnini thaa ici akĩrĩ handũ ahurũkĩte no tũmaĩ aranyua Amen. na ikeno ciake no nĩ ona kamweke gakwĩra Ngai kaũndũ na kwarĩria andũ ngiri na ngiri mamirioni na mamirioni kiugo kĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Asanti. Mũndũ angĩenda gũkuona nĩ atĩa? No anyone harĩa Facebook ndĩtaga Evangelist Amos Karori kana Amos Karori Mufuri. Nĩ akũnyona harĩa Facebook na namba yakwa ya thimũ nĩ 0703 650 438 na ndũkahũre wandĩke oka message nĩ tũgũtuĩka kũnyitanĩra. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa kwĩrorera kĩgoco na Martin wa Janet. Barikiweni sana. Tũcokera namba 0703 650 438. Wow. Thank you ithagumia ritũ rĩa mbere kwambĩrĩria thaa 7 nginya thaa ici thaa 8 nĩ wa rĩu na ithaa rĩrĩ gĩtũkĩrũga tũrĩ na mũndũ wa Ngai kuma kũrĩa Mũrang'a nake nĩ aharĩrĩirie kiugo kĩega mũno ndangiuma o Mũrang'a oke haha hatarĩ kĩndũ aharĩrĩirie. Tũgũthiĩ burĩki tũgũcokereria na mwago wa kũgoca o hamwe na kiugo kĩa kũigua ndungata ya Ngai kuma mwena wa Mũrang'a. Tũthiĩ. Kuinagira Maria membere uthamaki wa Mwathani Yesu gĩtũmi tondũ nĩũkuĩrĩirie wewe ũrie wĩikarĩte atĩa gwĩgĩkeno gĩkĩnene kũrĩ arĩa megũtooria mbara ya Saitani gĩtũmi tondũ ĩtakinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ.
tondu mwathani muthenya wa mwisho tondu niguo muthenya wa ithuĩ agwĩgĩkeno kinene kũrĩarĩa megũtooria bara ya Saitani agĩtũmi tondu tũkinya matinde tũkarĩhwo na tweheo thũmbĩ. TV. Jamaa jo, mazena inflation jo na hii mafuta venye mepanda jo, mmefika at the right time. Mimi nakwambia wachezaji saa hizi tu ni kutoka hapa, kuingia mtaa, kutengeneza sima, wadishifiti, alafu tutane grau. Tunashukuru sana Tatua Tatu. I am proud to be associated with Tatua Tatu. Nafurahia sana na tuendelee hivyo hivyo na Mungu atazidi kutuinua. Sisi tuna furaha kwanza kabisa. Tatua Tatu tumeona wametufanyia shopping. Yote ni kwa hisani ya Tatua Foundation. Na wakati wote ambapo unacheza Tatua Tatu, kumbuka kwamba 25% inakuja kusaidia masuala kama haya. Kwa hivyo endelea kucheza Tatua Tatu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Sahau season iliyopita, sahau walioshinda na walioshindwa, sahau kila kitu iliyotendeka mbaya au mzuri, kwa sababu GoTV inakuletea season mpya na itakuwa bigger and better kuliko season yoyote ingine. With over 7 leagues and cup competitions in the World Cup, jinyakulie decoder ya GoTV yenye mwezi mmoja wa GoTV Plus kwa shilingi 1299 na ujitayarishe watch bigger, better football. GoTV, love it. Ere wena shiringi 550 wena broti ya 50 by 100 Korea Landless Makongeni Thika irio renderio ne Tunza Realtors. Gũkũ nĩ kũndũ prime muno, kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara. Broti ici ci hakuhĩ na MKU Graduation Grounds, ci hakuhĩ na Barracks na Ananas Mall. Oka wĩgwatĩre broti yaku na 550 itanathira. Kuona broti ici andũ matwaragwo o mũthenya. Ũhoro makĩria macerere kũrĩa Maisha Heights Thika taũni. Thimũ nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. O rĩngĩ thimũ nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. Mambo imekuwa ngumu sana na tumetesa sana, hata hatujui hii corona iliingia kwa nini. Because of you, Lotto Foundation has been changing lives. During the peak of COVID-19, when times were difficult, Lotto was there. When the country was hit hard by severe drought, Lotto stepped in. Whenever schools and hospitals are in need, Lotto has always been ready to offer a helping hand. When Team Kenya was at the Olympics, Lotto has walked the journey with our athletes. Thank you for supporting Kenyans. Every time you play Lotto, 25% goes into Lotto Foundation. Lotto will always be there. When you win, Kenya wins. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma Ramine. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ ũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre broti yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Get amazing entertainment
For everyone with DSTV Family. Like sensational European football, local and international series served up fresh. That tastes nice. Yum. Tantalizing telenovelas. That's fair. Zany cartoons for the kids. So cool. And now, the slamming WWE channel. So upgrade or stay connected to DSTV Family and surround your family with awesomeness. Feels like a warm hug. Mataro ma wonjoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Kuonjorithia kana kugura migunda na real estate nĩyo njĩra njega, njĩra hũthũ na ngitĩre ya gũthondeka ũtonga. Kodo nĩ gũkũ kũrĩa ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited nĩtũmũreheire Sagana Fortune Gardens ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 kuma barabara njerũ ya Keno Marua Highway. Broti cia 50/100 turakwenderia na 450 na oho no ũrĩhe kahora kahora na mĩeri 6. No tũhũrĩre thimũ nĩyo 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. One, two. Na umenya ndiraigua na gũkũ mwarie nako. Mimi hakuna kitu nasikia.